Kuma riria king'uki gia COVID-19 kiaingirire bururi-ini, sekta ya wendia wa mahua ni ahutirio na njira nene, kuona wendia wa mahua mabũrũri-inĩ ma nanja ni wahotomirio na ingi aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ iyo makiurwo ni mawĩra mao. Ona gukiri uguo kiama kia arugamĩrĩri aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahua ni morotete andĩkania mĩgũnda iyo makimacukira gukorwo mabutĩte aruti ao a wĩra na kunina kandarathi ciao makigwatia king'uki gia COVID-19. Hamwe no uguo no mamorotete ni gukorwo mandikite aruti angi a wĩra na mushara wa thi, makiuga uguo ni kwagira kiene aria mabutire, ta uria mwandiki mukaru kiama-ini giki Meshak Hisa aratariria. We take note that there are companies in this region which are engaging employees on 1-month contract, who are taking advantage of this season to unfairly put workers in employment. And it has been mentioned here that Oserian is one of them. Riu ni morĩtie andĩkania ya gucokia aruti othe a wĩra hatarĩ kũmathutukania, kuona riu wendia wa mahua ni wambĩrĩirie kũhingũka makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Europe has opened up. They have been able to contain the situation. The flower farm, the flower market in Europe has opened up. Business has come back to normal. So we need all those employees who are sent on unpaid leave and those who have been away for some reasons or to the other because of the COVID-19 to return back to work unconditionally. Makiaria na andiki a mohoro mari mwena wa Naivasha ni maheanete mukana wa kuoya ikinya ria kiwatho angikorwo urendekithia riao ritigokorwo rikihingio. Kampuni kama ya Oserian tunailahani vikali na tunasema ya kwamba viongozi wetu wale ambao tunaita lawyers wameenda kotini na wanashughulikia mambo hayo. Undu uyu ukite o riria Kenya ingi mathiete na mbere na gutungio mororo maria macungiririo ni king'uki gia COVID-19. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.